Arimi makoretwo magitungumania niguo kuona umithio urimi-ini wao, nayo thirikari igakorwo igikirira hari gukinyaniria maria yeranĩire kuri arimi makiria ma gukinyaniria thogora wa iguru uria murimi abatie kwamukira akiendia magetha make mugunda-ini. Wakulima hapana mwaga maziwa sana sana hapo mbeleni. Inapofika Disemba, kwa vile intake ya maziwa inakuwa low, huwa inamwagwa. Siku hizi, or last December, we did not lose any milk, Your Excellency. We packed, tukaweka kwa store when the market was a bit appealing, tukaanza kuuza. Arimi a ng'ombe cia iria kuma gicigo kia ubunge kia Limuru nimerigite kuheo mutambo wa gutherukia na kuoha iria wa UHT, na kuma mutambo uyu wagathikwo hihi murimi nionete ugaruruku. Twaguragira murimi witu iria ciringi 35 he kilo imwe, na riu kuma mutambo woka turagura ciringi 48. Twarogotaga iria kuma kuri arimi aitu iria rita ngiri 25 kana iria rita ngiri 25, no riria mutambo uyu wokire riu ni turathie tuongereire woi witu wa iria kuma kuri arimi tondu riu ni tukinyitie ngiri 32. Hau kabere arimi marendagia iria riao hathara magitigira ritigathuke na guitwo, na uguo mutambo uyu kugathikwo kiganda-ini kiao ni umithio munene. Ituhe an instant chiller niguo iria riu rioka ritigaikarage ritari rioe na rikahehio na rikaigwo rietereire guthondekwo. Thengia wa mutambo uyu arimi makoretwo magithomithio njira ngurani cia kurithia mahiu mao niguo marute iria ringi, kuona irio cia mutu iria iheagwo mahiu itire iraguithio thogora. Kiria ng'ombe yari ekaga gucokia ni tondu wa thogora wa irio na ona uhunyiririku wa mahuti. Anatwarana na murimi ngamurutia kuma handu akongerera iria, akamenya uhoro uria ekurithia muno ta gacau gagakura na gakona gakinyite nginya kuheo ndume. Ngwataniro ya arimi a guku marenda kugathikirwo mutambo ungi wa gutherukia iria na kurihotithia guikara mahinda manene ta mieri 6 niguo mahote gukinyira thoko ya mabururi mangi ma Afrika maria meriragiria kunywa iria ria kuma Kenya no makaga uhoti wa kumakinyiria. Tinio itagwo Tetrafino. Riu no turie thirikari niguo tuhote ona ithuĩ gu participate kuhe macukuru maitu iria tondu yo ni thoko nayo tungienda kumitap na tukienda iria ritu rithie thi cia nanja no twende rithie rina ihinda iraya riteguthuka ta ria mieri 6, na nikio tungiuria thirikari na gitio ingihota gutu support niguo tugie na mutambo ucio no tuhote guthie ona thoko cia nanja ta cia West Africa na cia Middle East iria ikoragwo ikienda iria riu muno. Hakiri uguo no marenda mawatho marumu kugathikwo megemaine na thuguri ya iria riria riumaga nja wa bururi na kuingirio Kenya, undu umwe na kweherio kwa magoti maria magathikirwo indo cia kuoha na guthondeka iria riri niguo arugamiriri a iganda ici cia iria mahonokie mbeca kumana na uthondeki wario na monererie kiria mahonokia kuri muhuko wa murimi. Cost iguru netira turatigwo na onagetha tuhote kuriha murimi riria riu ya guithaguithio cost ya guithaguithio net ni gukorwo inene na noguo return ya kwa murimi package gukorwo iguru. Kuringana na munini wa President Kithure Kindiki, thirikari ikoretwo ikigeria uria yahota gukinyaniria kioneki kiayo hari arimi niguo matikaune murithia wa mahiu na murimi wa ng'ombe cia iria guoko. Tumewaambia wajaribu kuongeza kidogo ifike 50 na iende ikiongezeka kuendelea mbele. Vile tunawasaidia ndio hata nao wanasaidia wakulima wanapata fedha zaidi. Tukasema hiyo ndio pesa mfukoni. Kunyitirwo guku gutumite arimi kuyukia urithia wa ng'ombe cia iria ta biacara na kuingiria andu anyinyi aria hau kabere matirayukitie urimi uyu.
mwaragia wa mutambo uyu riu uria urahota kuoha iria riria riraikara makiria ma thikũ 90 riu aremi a Limuru marenda thirikari kumateithia kugia na mutambo uria ukuhota kuiga na kuoha iria rĩgĩikara makiria ma mĩeri 6 niguo mahote gukinyira thoko ya mabũrũri maria mendete kunyua iria ria bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtambo-inĩ wa iria wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.